Makuwete indo ciao cia wira andiki a mohoro a kaunti ya Nyeri meyumiritie barabara-ini cia kaunti iyo gukungwira muthi wa wiyathi wa andiki a mohoro kuria maugite kaingi ni mariganagira indi o mwaka tariki 3 mweri wa gatano ni monaga kanya ga gwikungwira na kwiiturira ciigi maundu matiganite maria mageragira wira-ini wao. Na ihinda riri turorete ithurano nene cia guku bururi-ini muingi wira witu munene ni kumenyithia muingi maundu ria magikarite nigetha ona gukire uguo kuhana muingi ukahota ku make decision na kumenya maundu ria magitari. Kuri na mathina maingi muno maria andiki a mohoro maragerera muno makiria andiki a mohoro kuingirirwo ni mahinya marauma na kuunja. Ihinda riri reke ithu andiki a mohoro twitikirio kuruta wira witu na wigiririkia uria wagiriire. No muno andiki a mohoro atumia ni tukoragwo na mathina maingi tondu akorwo ringi kuri situations andiki a mohoro atumia magiragio kuingira ringi gukapa ringi ta ringi ni undu wigie kimira. Kaunti-ini ya Meru andiki a mohoro a ceceni itiganite magomanite tauni-ini ya Meru kuria matafanitie mururungano wa thayo barabara-ini itiganite na oho kugerera unyitaniri wao na wa andiki a mohoro a kaunti iria marigaine ya Tharaka Nithi ni maruguritie mubango wa gwikuria wa ihinda ria miaka 5 uria utanyitwo guteithiriria amemba kuona ngombo o hamwe na kigina kia urigiti. Wanahabari wafanye kazi kwa utaalamu, wafanye kazi kwa ustaarabu, na wale ambao ni watu ambao hutoa habari waheshimu wanahabari, wawape nafasi yao wafanye kazi. Na kuo kaunti-ini ya Kakamega andiki a mohoro marurunganite marorete wabici-ini cia thirikari ya kaunti iyo kuria mahurite kambi kihingo-ini kia wabici ici kwa ihinda makiuga marenda thirikari ya kaunti iyo igathike njira cia kumagitira kuona aingi ao makoretwo makigerera kahinda karitu riria maramatha mohoro makiongerera ati amwe ao ona ni makoretwo makihurwo na makiri ihinda-ini riri ria kambeni. Tunaomba wenye company na Media Council of Kenya na serikali ya Kenya wakuje na mpango ambao wanaweza kusaidia hawa vijana ambao pia wanasumbukana na minajili ya kuleta habari ambazo pia zinafanya wengi wao wanakuwa na matatizo ya kusakwa, ya kuwindwa kama wanyama. Kaunti-ini ya Kisii oroti ngurani tondu ona kwandikia mohoro a ceceni itiganite magomanite hamwe na gutabania mururungano wa thayo ndumiriri yao nene iri ya kuria andikia mohoro makorwo na ubaciriri riria maramatha na kumemerekia mohoro niguo gwithema na gutambiria muingi uhoro wa maheni na makiri ihinda-ini riri kuri na mirugamo ngurani ya uteti. I would like to advise journalists to be very careful that whenever you receive any information through social media you need to verify it through the given tools that we have also been trained on. Hindi ya mirurungano ino andiki ni maikite ritana kuri andiki angi a mohoro makimuria marute wira wao na wigiririki na metheme na kwamukira mbeca iria ingicenjia uma wa mohoro na makiri ihinda-ini riri turorete githurano-ini kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ripoti ingĩ nĩ atĩ arutwo arĩa marĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE nĩ hĩndĩ mareharĩrĩria kwambĩrĩria gĩthomo gĩa secondary. Ona kũrĩ ũguo aciari marauga atĩ meharĩrĩria maya na njĩra nene marahĩngwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na indo iria maretio thukuru. Kaunti-ini ya Kirinyaga ota kundu kungi guku bururi-ini aciari aya mari mihango-ini ya gucokia ciana cukuru no rita riri maracitwara cukuru cia secondary. Na ona gutuika mwaka wa githomo uranjia mweri uyu wa gatano uritu uria maraigwa muno no wa kuongerereka wa thogora wa muturire. Maisha na mathiete iguru muno ni undu wa indo uria cithiete na mbere na kuongererwo urakora budget yaku uria urabangirite ni cenjetie no kathi ugakora nginya mbeca ciaku uracoka mubuko muno makiria uria kurari. Wathi nayo secondary school urakora fee structure yongereirwo ukaiga gune marongerwo na 10,000 maranga kuna what riu ukaiguga ithire ebaku 80,000 ithiete muno ithiete riu antu karigo ni ate. Aciari aya oho ni maracakaya ni kuongerereka kwa marihi ma cukuru thengia ya goro wa indo ta mafuku. Mathanduku ni mongerere mumaga 700 iturenda 27
iburi ici raumaga 8 iroka magana merĩ kĩmwe. Ona ithiĩte ciongereirwo indo meita athatũ ndabo. No mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, aciari nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa kũmahũra njeki mĩhang'o-inĩ ĩyo. Iria cirarĩ namba 1, 2, 3 cia cukuru ciothe cia private na public nĩ ciarĩkia kũheo ithandũkũ na kĩratũ ya kũmaumagaria. Oho Kiai augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya kũhotithia ciana ciothe kũingĩra cukuru na makĩria iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Na ng'aragu na nĩ gũkoretwo na corona, koguo andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na njĩra nene. Kuongerera gĩthomo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gĩgũtigĩrwo ciana cia itonga na mwana wa mũthĩni akorwo ndangĩhota gũthoma. Na kĩndũ kĩrĩa kĩigananagia andũ bũrũri ũyũ ciana ciothe nĩ gĩthomo. Aciari maugĩte rĩu wĩra wao nĩ wahũthahũtha mũno rĩrĩ aciari aingĩ marang'ethanĩra na moritũ maingĩ marĩa mararitũhia mĩhang'o ya gũtwara ciana cukuru. Mathandũkũ na marĩa mangĩ no mweshimiwa witũ nĩ ambĩte agatũhereria ngarama ĩmwe tondũ nĩ atũhe ta iratũ icio tacio nĩ indo cia gũthiĩ kũhũthĩra kũrĩa. Rĩu tũtigũthiĩ nduka kũgũra mathandũkũ na tũtikũgũra iratũ nĩ tondũ nĩ amerĩire nĩ akamahe na nĩ gwakinyanĩra. Na kuo Mathĩra o kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri, arutwo makĩria ma 30 nĩ mamũkĩrĩte ũteithio o ta ũyũ kuma kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Kamanga wa Gachara, akiuga wendi wake nĩ gũtigĩrĩra ikero cia gĩthomo thukuru-inĩ icio nĩ ciagacĩra. Mateithĩrĩria ũndũ twamerĩire mathome na hinya na nĩguo ma improvete ukona mena 11% improvement in the mini score nĩ ũndũ wa promise twamerire mathoma na hinya nĩ tukamahota kũmateithĩrĩria gũthiĩ form 1. Maingĩ mũno tondũ gaka nĩ gachũwe na gatigirwo tene mũno nĩ nyina gakĩrehwo rĩu no maũndũ mothe rĩu nginya bithi nginya ndũ no rĩrĩa ndaiguire Ngai nĩ aringĩte kĩama rĩ nĩndacokire ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ no ndirarigĩtwo ndingĩka atĩa. Na ndiretirwo Nyeri High School na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo ũteithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Nao arĩmi a kahũa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ makeneire wongerereku makĩria makiuga atĩ thirikari nĩ rehete mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa kuona gĩcunjĩ kĩnene rĩu kĩa arĩmi nĩ manjĩrĩirie gũcokereria ũrĩmi ũrĩa mateanĩirie. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 maragũragĩrwo kiro ya kahũa na ciringi 20 no rĩu maragũrĩrwo na ciringi 75 ta ũrĩa Maciwandia wa Mũrĩithi aratarire. Itũra-inĩ rĩa Karuri Gatũndũ ya rũgongo kĩthĩi kĩa igegania kĩrĩa mĩaka 3 mĩbĩtũku kĩabanaga ta gĩatiganĩirio nĩ arĩmi makabũa nĩ kĩambĩtie gũcokia riri thutha wa arĩmi kwanja kwĩyandĩkithia ta amemba na njĩra nene amũrĩ thogora wa kabũa nĩ wambĩtie kwambatĩra. Karĩa tũratwarire ihinda rĩrĩ twarĩ na kiro 93 iria tũratwarire, koguo nĩ ndĩreciria na ngehoka kuringana na mogarũrũku marĩa thirikari ĩrathiĩ ĩgĩka kana maũndũ marĩa thirikari ĩrathiĩ ĩgĩkaga ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩmo mamwe marĩa maratũma mũrĩmi wa kahũa aiyũkie ũrĩmi ũcio na akambĩrĩria gũcokerera ũrĩmi ũcio. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magucĩrĩirie arĩmi ũrĩmi-inĩ ũyũ amu maugĩte mbere ĩyo magũragĩrwo kiro na ciringi 25 ĩndĩ rĩu thogora ũyũ nĩ wambatĩire nginya ciringi 75. Na nĩ tũrona andũ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka mũgũnda mũno nĩ kũgucĩrĩrio nĩ marĩhi tondũ kahũa nĩko gatũthomithĩtie na tũrakinyĩra handũ tũgate mwĩhoko wako nĩ marĩhi gũkorwo me thĩ. Tũngĩkinyithia makinya marĩa tũkinyĩte kuma rĩu nĩ twĩna mwĩhoko mũnene na tũrona future njega ya kahũa na no gacoke kũrĩa karĩ tũgĩthomithio. Arũgamĩrĩri kĩthĩi-inĩ kĩa igegania maugĩte amemba matene kĩthĩi-inĩ gĩkĩ na arĩa mareyandĩkithia werũ maroka kũrĩrĩria mbegũ cia kũbanda kuonania ona arĩa matiganĩirio ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ magũcokereire. Active members rĩu arĩa macokereire nĩ arĩmi 700 ma kĩndũ 20
na nĩ njokete ngagĩa na arĩmi angĩ erũ ta arĩmi ta 20 kana 30 ũguo arĩa mokĩte maka new registered members. Kunyibio kwa thogora wa fertilizer arĩmi aya maugĩte nĩ kunyitĩte itemi bari kũgucĩrĩria arĩmi aingĩ makĩenda thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kabũa. Tũrĩ tũrareherwo subsidized fertilizer na nĩguo tũteithĩrĩria mũno makĩria musimu ũyũ wa mbura. Atongoria arĩa meho rĩu maingĩra kũringana na atongoria arĩa hau kabere mambĩrĩria gũtũrĩha marĩhi marĩa manene mambĩrĩria namo nĩ kĩndũ ciringi 65 na magatũrĩha nginya kĩndũ 80. Arĩmi aya maugĩte gĩkeno kĩao nĩ kuona ngumo ya kabũa nĩ cokete ta tene na gũtũma mũrĩmi akenerere matunda ma ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Mbuto ya arigitani kuma thibitarĩ ũmwe mwena wa Thika yumanirie na gũkinyĩra makumi ma arwaru arĩa mahatĩire mĩciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndalani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kũremwo nĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Aingĩ maremetwo gũthiĩ thibitarĩ tondũ ciĩ kũraya na ingĩ ona itirĩ ndawa. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Kĩgirĩko kĩa wagi wa ũrigitani no kĩa itũũra-inĩ rĩa Ndalani ya ta kaunti-inĩ ya Machakos kĩgucĩrĩria arigitani ya mĩrimũ ĩtiganĩte gwĩkinyia gũkũ kũrĩa arwaru aingĩ matũire itanda-inĩ ciao cia mĩciĩ metereire wa kũmakua tha. Gũkũ gũtirĩ thibitarĩ no gĩciĩki, gũtirĩ thibitarĩ ya thirikari no tũthire gĩciĩki. Rĩu mũndũ tani nĩ gũkinya gĩciĩki. Nimefurahi leo kwa sababu kuna mtu tangu asaliwa hajawahi ona mzungu. Huku watu walishangaa walishangaa na wakasema leo ni maajabu ya Mungu. Kuna watu wengi sana wametesekea huku mashambani. Kuna watu wengi sana hawatoki manyumbani. Kuna watu wengi sana hawajiwezi, hawana ile uwezo. Kũringana na aikari, itũũra rĩrĩ rĩtũire nduma-inĩ ya ũthii wa na mbere kuona na thibitarĩ iria aikari mehokaga irĩ matĩna maraya na kuingĩ cigomagĩrwo nĩ wagi wa dawa. Tumeona wengi wamelemewa na wengi tumeona ni njaa. Hii area mvua hainyesi sawasawa, watu hawakufuna kitu last season, wako na njaa, na tunaomba serikali ikumbuke hii watu na iwaletee chakula. Wengine wakikonjeka hawana means ya kupelekwa hospitali, wengine wanapelekwa na mamiti kwa sababu ya kukosa barabara mzuri. Thutha wa arigitani kuma thibitarĩ wa Thika Nursing Home gũcerera itũũra rĩrĩ, arwaru mamũrũrũkire gũkinyĩra ũteithio ũyũ na arĩa matauma na ũhoti wa gũthiĩ na magũrũ nduthi nĩ mĩgongo yahũthĩka kũmakinyia harĩ ũrigitani ũrĩ. We'll be coming for the visits also for follow up so that we can take care of them on regular basis. Tũngĩhoya thirikari matwakĩre thibitarĩ hakuhĩ ũrĩa tũngĩhota andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ mangĩhota gwĩtwara. Arwaru matanyihiire 200 kuma itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte ũrigitani wa tũhũ. Arigitani makiuga mĩrimũ ta ya diabetes, gũteng'era thakame, mĩrimũ ya kũimba magũrũ, mĩrimũ ya ngoro nĩrĩa yumanaga na maĩ megĩko nĩ ĩmwe ĩrĩa hanyũkĩtie andũ akũrũ mwena ũyũ. We have discovered here there are non-communicable diseases because of age, that is high blood pressure, high blood sugar and arthritis, and others have got some deficiencies, and so they would require regular follow-up and supplementary treatment. Hata mama yangu ako hapa kwa Ngati alionekana leo na hajawahi tembea tangu akonjeke, alikuwa anakaa kwa nyumba, hakuna ndawa huko. Ukienda hospitali unaambiwa uende, hata kufimwa kila kitu ni kununua. Aikari moete kanya gaka gũkaĩra atongoria mamaririkane na gũteithĩrĩria akũrũ gũkinyĩra mbeca cia akũrũ iria merĩirwo nĩguo kũmahũra njeki rĩrĩa gwathũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Tũgĩcokereria meharĩria ma mbĩtĩka cia mũbira wa Gonya mwena wa Embu merĩkĩire gũtirigwo. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on